Thutha wa kiama kia NASA kuruguria mitaratara yakio na kwambiria muthingi wa kiama kiu, atongoria a Jubilee ni magiire kiene ikinya riu. Kuringana na munini wa President William Ruto na ateti agi a Jubilee ni ati NASA irageria guthingiriria itunwa citagihotekeka. Wao wanapanga ati watagawana viti vinne ya wangwana wanne na mamlaka. Sisi tunajenga muundo msingi, reli, barabara, kusambaza stima ili kuwapa nafasi mamilioni ya Wakenya wapate ajira. Andũ aya a NASA marĩ iroto-inĩ na kugeria guthondeka itariho. Angĩkorwo nĩ magũkorwo magĩthondeka line up yao, nĩ maheane itĩ iria iriho, na itĩ ici nĩ ici: gĩtĩ gĩa presidential candidate, kĩa running mate, o ũguo tu. Rĩtwa marace no rĩtwa maracenjia makeita NASA, na nĩ ũkwenda kũmenya ta rĩu wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ president na thirikari yake thĩinĩ wa development ya kũndũ ta Mombasa na kũrĩa kũngĩ, maũndũ nĩ megũcenjia. Akiaria ari mwena wa Kilifi, Ruto augite ngwatanĩro ya NASA ndĩrĩ na ũndũ mwerũ irarehera Kenya, akiuga ona thengia wa kuga harĩ mitaratara mararekereria ya kuonania ũrĩa magũtwarithia na mbere kiama ti mitaratara migeni na ya kuguna. Ati ile ya muhimu sana wamefanya ni kugawana, ni kukubaliana vile ya kugawana mamlaka na viti. Tofauti kati ya Jubilee na wale tunashindana na wao wa CORD ama ni NASA ni kama usiku na mchana. Na watongoria agi mwena ucio maugite ni mataukitwo ni bata wa kunyita kiama kia Jubilee baru, kuna gutire undu maguteithio naguo ni mung'ethaniro. Mimi nataka niseme ukweli wa mambo. Hii Jubilee ndio chama cha wapwani. Kwa sababu sisi tulipochaguliwa na ODM tukaona hakuna mwelekeo kule, tukasema tutaunda chama ambacho kitajumuisha Wakenya wote, ambacho kitakuwa na maendeleo. Na chama hicho baadaye kikawa ni Jubilee. Kaunti ni ya Kiambu, atongoria a Jubilee ari hamwe na mũmbunge mutumia wa kaunti iyo niwe Anyo Kabi maugite ona kiama kia NASA gikiruguragio mitaratara yakio irio na mathenya. Fortunately, these people have not considered the agenda of women within their party. All we are seeing are 4 faces of men that are leading their coalition, that have no space for gender within their coalition. Mũmbunge wake ni Kanini Kega augite NASA iri na kibarua kirito guthura uria ukarirukia federa githurano-ini. Ithuĩ Jubilee nĩ twĩbangĩte tondũ presidential candidate witũ twĩ nake, mũndũ gwĩtwo running mate nake twĩ nake, kiama gitu kia Jubilee nakio twĩ nakio. Koguo ithuĩ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe tũraona, ona macokanĩrĩra marĩa igana. Uria ukarirukia federa ya NASA erigirwo gukamenyeka mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.